Kumaguciarwo ona kurerwo ninyonete maige na ngaigua maige na gutire umwe wa macio mothe ungithigithania nawe mwathi wakwa ndigukua ngoro njoke na thutha nguikara na mwihoko na kiregerero ati Jehova no uraria nanie tondu ni makiria matoria. Mwana lede Capirians Murori wa Kameme TV tugithite na mbere oguko thiini wa Kameme TV tafarira tingi ni yari kiratha ikireka niri ya kwifurita tugithie na mbere ndira ukumenyithia cigie Span Institute of Technology aria maragarure mwana waku muturire wa kwandikithia na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo na ni mwandikithie kuria thiini wa Span Institute of Technology college yake imwe na wa Murang'a County o hau Keno Town na mwana ni athomithagio tukuhituka kukigeranio aheagwo technological skills akauma are jorwa kothi ciao ni cia business engineering accounting fashion na design artisan na craft courses ta welding gushinira electrical mechanical tailoring na kothi ingĩ nyingĩ muno makiria arutani othe ni qualified na igeranio cia na kuheana kigeranio kia NEC na mena intake ĩrĩa ĩragithie na mbere ya September kwina hostels cia anake na airĩtu kuguo mwana waku no akorwo ena kũndũ gwa gũikara ni marakuhotithia wewe mũciari kuri hafithi wega muno makiria magi consider maundu ni marito hindene riri ya COVID-19 koguo ndugakige mwana mucie tondu ndagire grade jiga KCP goko Span marahe o mwana mweke wa kumwaka erugamirire ungienda kumariria namba yao ya thimu ni 0708734448 kana umacerere kuri mwena wa Keno Town Murang'a County hakuhe na Golden Palm Hotel kana ngede yao ni www.spaninstitute.ac.ke Muroreri wa Kameme TV tugithie na mbere niko kumenyithitie ati tugithie kuria igoti ria gucokia macira riko nigetha tukiroria atiriri cira wa BBI ogukoro ogituithania atia kugureke tugithie ku nigetha tukimenye umuthiri niguo tugukorwo tukimenya BBI ni kuguithio kana ni gukorwo igithie na mbere reke twambe